Kwa ujumla. Pigo kubwa kwa washukiwa wa kesi za Shakahola. Onyo kali kwa wafamasia. Nia ya mauaji ya meneja wa IEBC yazidi kuzua maswali. Ripoti yaanika uozo wa basari kutolewa kwa wanafunzi hewa. Kilio upungufu wa maji ukiendelea kulemaza kaunti ya Bomet. Kaunti yapokea dawa za shilingi milioni 54 kufuatia uhaba wa Uasin Gishu. Hasira wanafunzi wa gredi ya 9 sasa watasomea chini ya miti muhula mpya. Magavana wataka seneti katae ugavi mpya wa mapato. Martha Karua aruhusiwa kuwakilisha Besigye kotini Uganda. Tumeweka mikakati mahususi Raila kutoa AUC, serikali ya Kenya imetangaza. Gavana Natembeya amtaka Kimani Ichung'wah aombe msamaha au amshtaki. Nani ateka vijana? Kiu nikio kiuria kiria kiuritio ngathĩti ĩno waria-inĩ, na hagekĩrwo anake ana Billy Mwangi, Peter Muteti Njeru, Gideon Kibet na Bernard Kavuli, na hakorio kiuria nani aliwateka, huku wanne kati ya vijana 6 walioripotiwa kutoweka baada ya kutekwa nyara mwezi jana wakiachiliwa huru. Swali linasalia, ni nani aliwatendea ukatili huo? Makachero wetu wakuu DCI wanasema hawajui. IG Kanja asema hana habari. Rais William Ruto asisitiza serikali hairuhusu uovu huo. Alright, mwena ũyũ na ngathĩti igĩrĩ, na ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya Standard. Na kĩongo kĩnene thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ atano a arĩa marakoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, no ũyũ ũramanyitĩte mĩgwate na ũyũ rĩ arakorirwo akĩmarekereria mũthenya wa ira rĩ, nake no rĩu nĩ makĩria ma mĩeri 6 kuma rĩrĩa ũnyitani wa mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wakorirwo ũkĩanjia, na akenya 6 marakorirwo makĩnyitwo mĩgwate mweri-inĩ wa December mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Na rũhonge rwa DCI rũtirĩ na riboti o yothe kana gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ rugĩte ũhoro wĩgiĩ ũnyitani wa mĩgwate kana nĩ aya marakorwo makĩnyita andũ aya mĩgwate, o rĩrĩa andũ 5 marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira. Rũhonge rwa borithi nĩ rwĩrĩga kuga atĩ rũtirĩ na ndeto o yothe ĩgiĩ no ũratabania ndeto ĩno ĩgiĩ ũnyitani mĩgwate. No rwakĩriga atĩrĩrĩ, rũhonge rũrũ kana andũ aya marakorwo makĩruta ndeto ĩno matoĩkaine nginya nĩ rũhonge rwa borithi rĩ, aya rĩ nĩa? Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ, matukanĩirwo na matakũhota nginya kwaria. Akenya 5 arĩa merĩga gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate mũthia wa mweri wa mwaka mũhĩtũku marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo matoĩkaine kũrĩa marĩ gwa kahinda ga ciumia 2. Nacio ciũria nyingĩ mũno igakorwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩkĩũrio, nũ ũyũ ũramanyitĩte, nũ ũyũ ũrakorirwo akĩmarekereria, ningĩ rĩ ũyũ ũtaramenyeka nginya nĩ rũhonge rwa borithi rĩ, nake nũ? Ningĩ kĩũria kĩngĩ gakĩũrio, ũrĩa ũngĩ nakĩo ũtanakorwo akĩrekererio ũcio wa gatandatũ rĩ, angĩkorwo ahithĩtwo kũ? He rũgano rũngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard tũkwanjia naruo mũthenya wa ũmũthĩ. Rũhonge rwa borithi nĩ rũrakorirwo rũkĩhithũkia kĩganda kĩmwe kĩhithĩtwo kũndũ mũtitũ-inĩ mwena wa Namanga, kũndũ gũtakoragwo kwĩna andũ aingĩ ona gũtamenyekaga, na kĩganda gĩkĩ kĩragĩtuĩka atĩ gĩthondekaga ndawa ĩrĩa ũgwati mũno thĩinĩ wa thĩ, ndawa ĩtagwo ecstasy, o ũndũ ũmwe na ĩngĩ ĩtagwo methamphetamine, na ndawa ici nĩ ũgwati harĩ o mũndũ kana harĩ kũhũthĩrwo nĩ mũndũ. Reke twanjie na rũgano rũrũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu andũ 3 nĩ makoretwo magĩikio ngono, na nĩ hamwe na mũkenya ũmwe na ngĩkuma no ngĩkuma bũrũri-inĩ wa Mexico, no ngĩkuma kũrĩa mwena wa Nigeria. No wa kuma mwena wa Nigeria oĩkaine ta Pastor, nĩ maikĩtio ngono nĩ rũhonge rwa borithi na makahingũrĩrwo thitango cia gũkorwo na kĩganda gĩa gũthondeka ndawa ĩmwe ya iria thĩ, na kũragĩtuĩka ndawa ĩno nĩ njũru mũno na nĩ ĩhũthĩkaga arĩ ndawa ya kũrebia. Ekwĩrwo acio nĩ mũndũ gwĩtwo Israel Alavado kuma bũrũri-inĩ wa Mexico, hena Egu Oba Mba wa kuma mwena wa Nigeria, hena ũngĩ wĩtagwo Okuju Au kana Pastor, o ũndũ ũmwe na ũngĩ wĩtagwo Betty Mũkami wa Mũcemi, ũcio no wa gũkũ Kenya nĩ Mũgĩkũyũ. Na wetuĩka atĩ aya makoretwo magĩthondeka ndawa ici ũgwati mũno thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado, noho nĩ marakorirwo makĩhingũrĩrwo thitango, na wetuĩka atĩ ndawa ingĩ marakorirwo makĩnyitwo nacio nĩ ethanol, nĩ marakorirwo makĩnyitwo na sodium hydroxide, acetone, ũndũ ũmwe na tolunes, nĩ gĩtagwo tartaric acid. Ici nĩ imwe cia iria marakorirwo makĩnyitwo nacio arĩ ndawa njũru mũno iria ingĩkorwo ikĩhutania na mwĩrĩ wa mũndũ igathũkangia o gĩa biũ. Oho nĩ marakorirwo magĩthitangwo na gũkorwo na ũtonga umanĩte na njĩra njĩra cia wĩkinaĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũyũ ũmwe wa kuma bũrũri wa Nigeria ũretwo Egu Oba Mba arakorirwo agĩthitangwo na thitango ro ĩngĩ ya gũkorwo arĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya atarĩ na marũa kana mũgarũ na watho. Na ekũrwo aya makoretwo magĩthondekera ndawa ici ũgwati mwena wa Namanga kũrĩa mathondekete kĩganda kũndũ mũtitũ-inĩ, kũndũ gũtathiagwo nĩ andũ, na gũgĩtuĩka atĩ marahithĩte kĩganda gĩkĩ ũũ atĩ onawe ũngĩthiĩ hau ndũngĩmenya nĩ kĩganda kĩho, na kũratuĩka atĩ makoretwo magĩthondeka kĩganda gĩkĩ kilomita 164 kuma kũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, nĩ kũrĩa mwena wa Namanga thĩinĩ wa gĩcagi kĩhithĩte mũno gĩtarĩ andũ aingĩ, gĩcagi gĩtagwo Oloiliai, na gũkũ nĩkuo kĩganda gĩkĩ kĩhithĩtwo gĩgathondekwo, na gwatuĩka atĩ ũngĩtua nĩ gũthiĩ kũrĩa mwena wa Oloiliai ũtarĩ mũikari wa mwena ũcio no ũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ mbura ĩngĩtisha yure kana ĩngiura ona hanini ũguo gũtingĩthiĩka, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ gũkorwo kwĩna njũĩ iria cionekaga tu o hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura na itikĩrĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yakorwo ĩkĩringana. Gũkũ nĩ kũndũ ũtangĩthiĩ wĩna ũtungata ũrĩa wĩtagwo wa Google Maps, tondũ Google Maps itionaga kũndũ gũkũ. Kũu no ũrĩrĩirie na arĩa makoragwo marĩ mwena ũcio ti andũ aingĩ mũno. Gũkũ nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo wĩ mũthii kana nĩ wakorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ, no nginya angĩkorwo wĩ ũmwe wao kana nĩ ũĩ wega harĩa kĩganda gĩkĩ kĩhithĩtwo. Wakinya thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ, nĩ kĩganda ũtangĩciria atĩ nĩ kĩganda, no wĩcirie nĩ mũciĩ wa mũndũ, tondũ kĩrigicĩirio na mabati, kwĩna tũnyũmba twa manyata. Gũkũ nĩ kuga atĩ wona wakinya kũu ũreciria no mũciĩ wa kawaida kana mũciĩ wa o mũtugo wa mũndũ oro ũguo, no waingĩra thĩinĩ nĩguo ũracoka wakora maũndũ nĩ macenjetie, kana kũu thĩinĩ kwĩna kĩganda kĩhithĩtwo kuo. Reke tũmũrĩke megiĩ kĩganda gĩkĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nyina wa Gacomba. Yo. Niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ? Kuma wanyonia gũcagũra box rĩ, ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Oh, ũraria cia box. Ĩni tondũ kaĩ reke ngwĩre ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũĩ tũngĩracithomithia nakĩ. Ndingĩenda ũkĩhũrĩka my dear. Ona njaramba rĩ, ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Ĩti ũmwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ, ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Wahota kwĩhotanĩra nginya mirioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Rĩrĩ ũraharĩrĩria gũcokia mwana cukuru, ririkana atĩ Premier Credit nĩ maheanaga ngombo kũrĩ aruti a wĩra a thirikari, ahũri a biacara ona andũ arĩa marĩ na pension, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrahota kũhingia mabataro maku ma kĩmbeca ta kũrĩa bithi kana kũgũra indo cia mwana cia thukuru. Kũmenya makĩria ciĩgiĩ Premier Credit, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Deacon College of Hospitality and Beauty rĩu nĩmanĩrĩire intake ya January officially. Deacon College nĩmanyitanĩire na kambuni cia kĩmabũrũri ta Glass Cup International na Magaton Group. Nĩmarahe arutwo sponsorship ya 50%. Hiũka campus ĩrĩa ĩhakuhĩ nawe ũihũrie fomu ya sponsorship. Deacon College, tũrenda gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciathoma onokorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũigana. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na tũgĩthiĩ na mbere na marĩa marĩkĩre thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkũririkania ũrahihinya *462# *462# ũgacemania na mathandũkũ matandatũ. Cagũra ithandũkũ rĩmwe ũkorwo ũkĩinũkia mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu, tondũ rekĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku hau hau hatarĩ gweterera o draw ona hanini, mbia ikakorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. No ririkane kwĩna bonus ya ciringi 55,000, 55,000 Kenya shillings nĩcio tũraheana arĩ bonus kũrĩ andũ 10 o ithaa o ithaa. *462#. Ngathĩti ĩno ĩnĩatarĩrie wega, ngathĩti ĩno ya Standard, tũrakorwo tũkĩmũrĩka rũgano rũrũ rwĩgiĩ ũthondeki wa ndawa kũrĩa mwena wa Namanga. Ndakwenda kũhutĩrĩra kwĩra atĩ kĩganda gĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩkwĩrwo nĩ kĩrathondekaga ndawa ũgwati. Kũragĩtuĩka atĩ wona waingĩra thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ, waingĩra ũrakora kĩhingo kĩa mbere, kĩhingo kĩa o mũtugo ũtangĩcirĩte nĩ kũndũ kwĩna kĩganda. Waingĩra thĩinĩ wakora kwĩna rũgiri rũngĩ kũrĩa thĩinĩ na kwĩna kĩhingo gĩa kerĩ. Kĩhingo gĩa kerĩ ũkĩingĩra nĩguo maũndũ marakorwo magĩcenjia biũ, tondũ kũu nĩkuo ũrakorwo ũkĩingĩra ũgakora kwĩna kĩganda gĩa gũthondeka ndawa. Wahĩtũka rũgiri wa mbere ũgakorwo ũkĩingĩra rũgiri rwa kerĩ, ũgakorwo kũu nakuo kũirigĩirwo na mabati, mabati makũrũ na mena rũkũngũ rũingĩ mũno. Na mũthenya ũrĩa ngathĩti ĩno ĩrakoretwo ĩgĩkinyia mũthenya kana ĩrakoretwo ĩgĩkinyia mwena ũcio, nĩ kũrarĩ na ndeto ĩgiĩ cira, cira wĩgiĩ andũ aya nĩguo ũrakoragwo ũgĩthiĩ na mbere, na cira ũyũ ũrekagĩrwo oro kũu thĩinĩ wa kĩganda kĩu. Na cira ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, arĩa marakoretwo makĩũtabania arĩ jaji ũndũ ũmwe na mawakiri, ndũngĩramamenyire, ndũngĩrakorirwo ũkĩmakũrana na ekũĩrwo. Gĩtũmi nĩ tondũ matirekĩrĩte thuti ũndũ ũmwe na tai, marehumbĩte mĩbuto ya jeans ũndũ ũmwe na mĩbuto ya gaki na cati cia kawaida. Ona tiga nĩ maobitha a borithi peke yake marakoretwo makĩhumba uniform, aya angĩ othe arĩ ekũĩrwo na acirithania o ũndũ ũmwe na mawakiri marehumbĩte o ta mũtugo. Na cira ũrambagia thaa 5 cia rũcinĩ. Jaji aramba kwĩra o mũndũ o wothe ambe anyue maĩ na anyue maĩ na akĩrĩrĩrie, tondũ kũu kĩganda-inĩ kĩu kwĩna ndawa cingĩtũma mũndũ akorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ kana akorwo agĩthũkĩrwo nĩ mwĩrĩ wake. No anyuĩte maĩ maũndũ nĩ magũkorwo makĩagĩra. Koguo jaji arambire kwĩra andũ othe mambe makunde maĩ nĩgetha makorwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa kĩganda kĩu. Hena nyũmba 4 thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ. Nyũmba ya mbere wona waingĩra nĩ nyũmba ĩrĩa ũgwati mũno, kũrĩa ĩrathondekerwo ndawa ĩno ĩtagwo crystal meth, ndawa njũru mũno na ndawa ĩhũthĩkaga arĩ ndawa ya kũrebia. Nyũmba ya kerĩ nĩ nyũmba ĩtarĩ ngite igũrũ, kũragĩtuĩka atĩ gũkũ nĩkuo andũ ona makĩrĩkia wĩra makorwo magĩthiĩ gwĩtambũrũkia, magatambũrũkia icoka. Ĩno nĩ gym ĩthondeketwo na indo o cia mũtugo, kũrĩa mathiaga gũkorwo makĩoya mahiga magakorwo magĩtambũrũkia na gũteng'ateng'era kũu nĩgetha makorwo magĩthondeka mwĩrĩ wona marĩkia gũthondeka ndawa ĩno ĩretwo crystal meth, ndawa ũgwati mũno. Hena nyũmba ya gatatũ, ĩno nayo ĩrarĩ na itangi rĩa maĩ, itangi nene mũno rĩa makĩria ma rita 5,000. Gũgĩtuĩka atĩ maya maĩ nĩmo makorwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa ũthondeki wa ndawa ici, na kũrarĩ ona nginya generator, tondũ nĩ kũndũ gũtarĩ na thitima, nĩ kũndũ kũraya mũno, nĩ kũndũ kũraihu mũno, kũndũ mũtitũ gatagatĩ, na generator ĩno nĩ ĩrakorwo ĩgĩtũmĩka gũthiũrũrũkia macini iria irathondeka ndawa ici ũgwati. Oko kwĩna itangi rĩa gũtherũkia ndawa ici rĩtagwo na gĩthũngũ boiler, itangi inene mũno gũgĩtuĩka atĩ rĩno rĩkorwo rĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa gũtherũkia ndawa ici rĩrĩa irathondekwo. Kwĩna tũrumu tũngĩ tũnini tũnini gũgĩtuĩka atĩ tũtũ nĩtuo tũkoragwo tũgĩkomwo nĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra ũyũ wa gũthondeka ndawa, na gũtirĩ na itanda, gũtirĩ nginya na itĩ, o karumu kena ngondoro 2. Wona mũndũ akĩrĩkia wĩra ona aingĩra gym agacoka agekomera hau, magetera mũthenya ũyũ ũngĩ magathiĩ gũthondeka ndawa thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ mwaki. Tareke tũmũrĩke ndawa ĩno ndĩragũtarĩria ĩtagwo crystal meth. Ndawa ĩno ĩhũthĩkaga nĩ arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, koguo nĩ ndawa ya kũrebia, na ahũthĩri a ndawa ĩno ũgwati wona mamĩhũthĩra mationaga toro ona hanini. Wona wahutia ndawa ĩno kana wetheca na ndawa ĩno, toro mũkauganĩra kwa heri bye bye. Na mũndũ agĩaga na hinya ũtarĩ wa mũtugo, akagĩa na mĩaki, mĩkiha ĩkanjia kũrũgarũga na ndawa na nginya thakame ĩkanjia kũhiũha, mũndũ akagĩa na hinya ũtarĩ wa mũtugo kana ũtarĩ wa kawaida. Ona ningĩ mwĩrĩ ũkambĩrĩria gwakakana, akĩiguaga nĩekũhota gũkorwo akĩruta wĩra kana nĩegũkorwo ena mayũ maingĩ mũno. Mũndũ ahũthĩra ndawa ĩno, appetite nayo nĩ gũthira ĩthiraga o gĩa biũ. Gũtirĩ handũ mũndũ akoragwo akĩrĩa irio, appetite ĩgathira o gĩa biũ, mũndũ akoragwo akĩrĩa endaga o ndawa ĩno peke yake. Ngoro nayo wona wahũthĩra ndawa ĩno, ngoro yanjagia kũhũra na hinya mũno na ĩkanjia gũteng'era. Na mũndũ wona ahũthĩra ndawa ĩno agakorwo ena gĩkeno kĩingĩ mũno, gĩkĩroku gĩkĩrĩte kĩa mũtugo kana gĩa kawaida. Na mũndũ wona ahũthĩra ndawa ĩno ya crystal meth gwa kahinda kanene mũno nĩ atuĩkaga addicted. Gũkũ nĩ kuga atĩ ndangĩruta wĩra kana gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ angĩka atethecete na ndawa ĩno. Mũndũ nĩ anjagia gũkorwo akĩriganĩrwo mũno mũno na gĩthũngũ gĩtagwo memory loss. Ningĩ mũndũ agatuĩka wa mbara nene mũno, agakorwo akĩrakara na ihenya, nginya mũndũ aikarĩte oro ũguo arĩ wiki nĩ ararakara na ihenya mũno, nginya hatarĩ na gĩtũmi, aikarĩte thĩ e wiki ũkaigua nĩ arakara, nĩ ahũrithia indo. Na mũndũ wona ahũthĩra ndawa ĩno gwa kahinda kanene mũno acokaga kũgĩa na mathĩna o ũndũ ũmwe na mĩrimũ mĩũru ya kanua, kanua gakanjia kũnunga, gakagĩa nginya ironda. Na mũndũ ningĩ nĩ akoragwo agĩkĩanjia gũte kiro. Ũririkane na harĩa mbere nĩ twaigua atĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩnina appetite. Gũkũ nĩ kuga atĩ mũndũ akanjia gũte kiro, akahĩnja, akahinyĩrĩrĩka nginya mwĩrĩ. Ngothi nayo yanjagia gũthũka, ĩkanjia kũgĩa ironda, ĩkanjia kũgĩa iroruha, ona ningĩ ĩkanjia nginya gũtũrĩkanga. Meciria macokaga magatukanĩrwo o gĩa biũ. Kaiguaga mũndũ nĩaikarĩte o ũguo anjia kũrota ona atahingĩte maitho, akagĩa na iroto njũru mũno, ũkaigua mũndũ no kugĩrĩria araugĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ahũthĩra ndawa ĩno. Ningĩ ngoro na mĩkiha ikambĩrĩria gũkorwo igĩthũka, o ũndũ ũmwe na kũrwara, mũndũ anjia kũrwara ngoro, anjia kũrwara mĩkiha. Gũkũ nĩ kuga atĩ hakuhĩ gũkorwo akiumagara kuga kwa heri bye bye. Na wetuĩka atĩ higo o ũndũ ũmwe na ini rĩa mũndũ nĩ cianjagĩrĩria kũremwo nĩ kũruta wĩra, igakorwo ikĩambĩrĩria gũkua o kahora o kahora, na ciĩga ingĩ nyingĩ cia mwĩrĩ ikanjia kũremwo nginya nĩ kũruta wĩra. Mũndũ oho akanjia gũkorwo akĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ mĩnini mĩnini, tondũ ũririkane rĩrĩa mũndũ atarakĩrĩa mũrimũ kana mwĩrĩ wake nĩ ũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mĩrimũ oro ũguo. Na kaingĩ kũratuĩka atĩ mũndũ ahũthĩra ndawa ĩno arigagĩrĩria na gũkorwo akĩũragwo nĩ mĩrimũ mĩnini mũno, nginya homa ĩgakorwo nĩ yanyita mũndũ na yamũtindĩka o nginya mwĩrĩ wakorwo ũkĩremwo nĩ gwĩtiria na agakorwo akiumagara. Na wetuĩka atĩ mũndũ ageria gũtigana na ndawa ĩno hatarĩ na ũtari kana gũteithĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ, mũndũ ũyũ no gũkua akuaga, tondũ mwĩrĩ ũkoragwo ũmenyerete ndawa ĩno ũũ atĩ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe ona kanini atĩ angĩkorwo akĩhota gwĩka atakũhũthĩra ndawa ĩno. Ĩrathondekerwo kũrĩa mwena wa Namanga handũ mũtitũ-inĩ, ndawa ĩtagwo crystal meth. Rũgano rũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciũria iria irakorwo igĩthiĩ na mbere gũkorwo igĩkĩũrio ciĩgiĩ arĩa marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira thutha wa gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate gwa kahinda ka makĩria ma ciumia 2. Andũ aya atano, Billy Mwangi kuma mwena wa Embu, Bernard Kavuli, mũndũ gwĩtwo Ronnie Kiplagat, Gideon Kibet na Peter Muteti nĩ marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira, na kũrarĩ na maithori maingĩ mũno kũrĩ bamĩrĩ cia aya atano marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira, na maithori maya mao nĩ marakorirwo magĩcenjia kuma maithori ma kĩeha kuma kiumia kĩhĩtũku nginya maithori ma gĩkeno kĩingĩ mũno mũthenya wa ira rĩrĩa ciana ciao irakorirwo igĩcokerera bamĩrĩ ciao. Aya atano, Billy, Bernard, Ronnie, Gideon na Peter, marakorirwo makĩrekererio othe mũthenya wa ira. Na ũririkane mũthenya wa ira noguo kũrakoretwo gũbangĩtwo mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari o ũndũ ũmwe na kũria aya atano o ũndũ ũmwe na ũcio ũngĩ ũtanakorwo akĩrekererio ũngĩ ũmwe makorwo makĩrekererio, na kwaga ũguo andũ makorwo makĩrũrũngana o nginya rĩrĩa makarekererio. Thigũkũ ya Christmas bamĩrĩ ici itinakorwo igĩkũngũĩra ona hanini, no gĩkeno kĩao gĩa thigũkũ na mwaka mwerũ kĩrakorirwo gĩgĩkinyanĩra mũthenya wa ira thutha wa acio atano kana ciana ciao gũkorwo ikĩrekererio mũthenya wa ira. Na aya atano mararekereirio kĩroko kĩa ira o rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũkĩmehoya makorwo magĩtĩkĩra kũheana ndeto iria cingĩteithĩrĩria thĩinĩ wa kũmenya nĩa aya marakoretwo makĩnyita andũ mĩgwate. Hena ũyũ wĩtagwo Bernard Kavuli. Bernard Kavuli anyitĩtwo mĩgwate kuma kũrĩa mwena wa Ngong, nĩwe ũrakorirwo agĩtwara borithi ya kũrĩa Moi's Bridge, na arakorwo agĩteithĩrĩria athuthuria kana rũhonge rwa borithi. Arakorwo akĩhũngwo mahũri na arakorwo agĩtarĩria hihi maũndũ marĩa arakorirwo agĩcemania namo. Na kũringana na mwaria wa borithi wĩtagwo Resila Onyango, augĩte atĩ acio angĩ Billy Mwangi, Peter Muteti na Ronnie Kiplangat onao nĩ marakorirwo makĩrekererio na makorirwo makĩnyitwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Embu, Kabete ũndũ ũmwe na Thogoto. Na Resila augĩte atĩ rũhonge rwa borithi rũgũkorwo rũkĩgeria kũnyitanĩra na aya marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira nĩgetha makorwo makĩgeria gũthuthuria na kũmenya nĩ aya marakorirwo magĩtabania ndeto ĩno ĩgiĩ kũnyita aya othe atano mĩgwate. Billy Mwangi nĩ mũrutwo wa college wa mĩaka 24 aracokanirwo na bamĩrĩ yake thutha wa gũkorwo agĩte gwa kahinda ga thikũ 15 kuma Dithemba 21, na hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo mĩgwate akorirwo akĩnyitwo mĩgwate nĩ arũme ana arĩa methaĩte na matharaita na makehitha kana makorwo magĩkunĩkania nginya maitho. Na hĩndĩ ĩyo arĩ handũ kĩnyũthi kũrĩa mwena wa Embu nĩkuo akorirwo akĩnyitwo agĩikio ngari na agĩthio nake. Thikũ icio 15 ndoĩkaine kũrĩa ararĩ, na akĩrekererio korwo agĩtuĩka atĩ arĩ mũndũ mũmaku mũno na mũndũ ũrainainaga na mũndũ ũroneka atukanĩirwo nĩ meciria. Bamĩrĩ ya Mwangi kũrĩa mwena wa Majengo kũrĩa mwena wa Embu marakorirwo mena ndũhio makenete mũno mena maithori ma gĩkeno thutha wa mũndũ gwĩtwo Mwangi gũkorwo agĩcoka mũciĩ. Mwangi aronekaga atukanĩirwo nĩ meciria na gwĩtuĩka atĩ nĩarakoretwo nginya akĩremwo nginya nĩ gũtembea, na akĩoneka atukanĩirwo nĩ meciria aramba gũteng'erio thĩinĩ wa thibitarĩ ĩtagwo Freethin Private Hospital nĩgetha akorwo agĩthuthurio wega. Nyina wa Billy Mwangi ĩtagwo Regina Wairimu aratarĩria atĩ kũrĩ kĩndũ thaa 2 cia rũcinĩ mũthenya wa ira nĩguo araiguire mũgambo wa Mwangi ũkĩmwĩta harĩa kĩhingo-inĩ. Aragĩciria hihi no gũtukanĩrwo no ateng'era kĩhingo-inĩ aracemania na mwana wake ũrĩa ũkoretwo orĩte gwa kahinda ga ciumia 2. MP wa kũrĩa mwena wa Manyata etagwo Gĩtonga Mũkũnji. Gĩtonga Mũkũnji nĩ arakorirwo agĩcerera mũndũ ũgwĩtwo Mwangi na arauga atĩ Mwangi aronekaga e mũndũ ũmakĩte mũno na mũndũ ũtukanĩirwo nĩ meciria, na arauga atĩ Mwangi nĩ arakoretwo aherithĩtio mũno na akahũrwo mũno, koguo andĩki a mohoro marakĩrwo mambe mamũhe kahinda nĩgetha agĩkorwo agĩcokereria kũrekererio kana kũrerĩkana atĩ Mwangi arakorirwo akĩrekererio kĩroko kĩa ira, no akĩrekererio kana agĩtigwo hau kĩhingo-inĩ hao ndareiguaga nĩ araringĩkĩte ona gũtuĩka bamĩrĩ ndĩnakorwo ĩkĩenda gũtarĩria ndeto ĩno. Mwena wa Ngong nakuo wakiri wa Bernard Kavuli ũrĩa ũrarekereirio mũthenya wa ira, wakiri ũyũ etagwo Shadrack Wambui araugire atĩ Kavuli nake aronekanĩte mwena wa Kitale nĩ borithi kũrĩa arakorirwo agĩkinyia rũhonge-inĩ rwa borithi kana ceceni ĩmwe ya borithi, na borithi marakorwo makĩmũrehe nginya mwena wa Ngong, no marendaga gũkorwo makĩmũtũnga kũrĩa mwena wa Naikuru, no marakĩrwo tondũ andĩkithĩtio kana riboti yandĩkithĩtio kũrĩa mwena wa Ngong Police Station mamweterere kũu, nĩkĩo arakorirwo akĩrehwo nginya kũrĩa mwena wa Ngong Police Station kũrĩa marakorirwo magĩcokanwo na bamĩrĩ yake. Na augĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra ũthuthuria na makorwo gĩkwo na arĩa marakorirwo magĩtabania ndeto ĩno makorwo makĩnyitwo na makorwo makĩhingũrĩrwo thitango, makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Ũngĩ ũrakorirwo akĩrekererio mũthenya wa ira nĩ Ronnie Kiplangat. Ronnie Kiplangat anyitĩtwo mĩgwate kũrĩ mweri mũhĩtũku nawe ndanahota gũkorwo akĩaria na andĩki a mohoro na arakoretwo anyitĩtwo mĩgwate gwa kahinda ga thikũ 10. Kiplagat anyitirwo mĩgwate kanitha-inĩ wa Kikuyu SDA, arĩ kanitha-inĩ kanitha wa Kikuyu SDA, na anyitirwo nĩ arũme marĩ na ngari mũthemba wa Probox, agĩkorwo akĩaga o gĩa biũ kahinda ga thikũ 10. Na kũringana na pastor wa mũndũ gwĩtwo Kiplagat, nĩwe wĩtagwo Kĩogora Rũtere, augĩte atĩ Kiplagat ararĩ mũmaku mũno, ndanahota kwaria ona kana gũtembea na magũrũ make ndarahotaga ona hanini. Na Kiplagat akorirwo akinyitwo mĩgwate na arakoretwo agĩte kahinda ga thikũ 10 na thikũ icio 10 thĩna wake mũndũ gwĩtwo Kiplagat gũkorwo anyitĩtwo thikũ icio icio ikũmi nĩ atĩ we nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ gwĩtwo Kibet Bull, tondũ Kiplagat hatirĩ handũ ona hamwe anakorwo agĩũkĩrĩra thirikari. No gũkorwo atĩ we nĩ mũrũ wa nyina na mũndũ gwĩtwo Kibet Bull nĩkĩo anyitirwo mĩgwate kahinda kau ga thikũ icio ikũmi. Kibet Bull nake nĩ ũngĩ ũrakorirwo akĩrekererio mũthenya wa ira, na arakorirwo akĩrekererio na ndeto ĩno ĩrakorwo ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mwarĩ wa nyina wĩtagwo Mercy Cherotich, nĩwe ũrakorirwo akiuga atĩ Kibet Bull nĩ acokereirie mũciĩ na atĩ ararekereirio mwena wa Luanda kĩroko gĩa tene mũthenya wa ira. Peter Mũteti nake nĩ ũngĩ ũrakorirwo akĩrekererio mũthenya wa ira na arakorirwo akĩrekererio gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ nake akorirwo agĩkĩnyitwo mĩgwate kũrĩ tarĩki 21 mweri mũhĩtũku wa December mwaka wa 2024. Reke tũmũrĩke ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gũtirĩ kũramenyeka wega nĩa marakorwo makĩnyita andũ mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrĩ mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2022, September 2022, ũrĩa warĩ Inspector General mũnyitĩrĩri wĩtagwo Nur Gabo nĩ etĩte director wa borithi wĩtagwo Mohamed Amin gwake wabici kũrĩ Jogoo House na akĩmũhe wĩra wa gũthuthuria nĩ aya maranyitana mĩgwate hĩndĩ ĩyo mwaka-inĩ wa 2022 na nginya makorwo makĩrigĩrĩria na kũraga andũ. Hena andũ erĩ maumĩte bũrũri wa India, wĩtagwo Mohamed Zaid Kidwai na ũngĩ wĩtagwo Zulikwa Ahmed Khan. Aya nĩ ataaramu a IT mekinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo makĩũngana kana makorwo makĩnyitanĩra na timu ĩrĩa yakoragwo ĩgĩbanga campaign cia Deputy President William Ruto. Na wona moka makinya kũrĩ Julai tarĩki 23, aya erĩ na ndereba wao wĩtagwo Nicodemus Mwania nĩ makorirwo makĩnyitwo mĩgwate na magĩcoka makĩhingĩrwo na magĩkorwo makĩhithwo. Gwatuĩka atĩ thikũ cigana na thutha ũcio Mohamed Amin nĩguo akorirwo agĩkĩheo wĩra wa kana kĩbarũa gĩa gũkorwo akĩmenya nĩ acio makorirwo makĩnyita andũ aya othe atatũ mĩgwate. Na hau mbere ũthuthuria ũcio wekagwo nĩ maobitha a DCI, na thutha wa kũhĩtithio kwa mũndũ gwĩtwo Ruto arĩ ta president, agĩkiuga ndeto ĩno no nginya ĩkorwo ĩgĩthuthurio na ĩthuthurio wega nĩ mũndũ gwĩtwo Mohamed Amin. Na wona athuthuria oire o kĩmwe kiumia kĩmwe peke yake na akĩhithũria akiuga atĩ hena squad kana hena gĩkundi gĩakoretwo gĩthondeketwo gĩa kũnyita aya mĩgwate na kũmaherithia. Na gwĩtuĩka atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ amwe kuma DCI ũndũ ũmwe na National Intelligence Service nĩo makoretwo makĩruta wĩra ũyũ thĩinĩ wa gĩkundi gĩtagwo SSU kana Special Service Unit, gĩkundi kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩbunjwo thutha ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri, na maobithaa arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ 15 magĩkorwo makĩhingũrĩrwo thitango iria itarĩ ciakinya mũthia nginya mwena wa nginya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kũragĩtuĩka atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ amwe ao macira mao marĩa kũrĩa igoti-inĩ matirĩ makorwo magĩkinya mũthia. Na mĩaka nĩ ĩrĩ peke yake thutha wa ũthuthuria wake, mũndũ ũgwĩtwo director ũyũ wa borithi Mohamed Amin ena kĩbarũa kĩnene mũno gũkorwo agĩthuthuria ũhoro wĩgiĩ aya maranyitwo mĩgwate ndagĩka-inĩ ĩno, na agĩthuthuria nĩ aya maranyitana mĩgwate tondũ marakĩoneka nĩ andũ matarĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, kana hihi nĩ marakorwo magĩtigĩrwo nĩ rũhonge rwa borithi, kana hihi nĩ marakĩria rũhonge rwa borithi ũgĩ. Koguo nĩ gũkorwo ena kĩbarũa kĩnene mũno tondũ aya atandatũ marakorirwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ kũroneka amanyiti mĩgwate nĩ andũ marebangĩte, nĩ andũ mararĩ na mũbango mũnene mũno, tondũ ona kũrekererio marakorirwo makĩrekererio ihinda oro rĩmwe. Na macio nĩ mamwe tu ma marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ.